Rĩrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange akuire na komishoni ya ithurano ĩkĩarĩra kĩharo kĩa gĩthurano kĩnini, gĩcunjĩ kĩa aikari a Kĩambaa gĩetĩkĩtie atĩ mũthenya wa Aramithi ya kiumia twerekeire, gĩcigo gĩkĩ kĩraingĩra gĩthurano-inĩ o ta mũtugo na kĩhĩtahĩtano kĩa mũthimano wa icoka cia ũteti ũkorwo o ta ũrĩa maũmenyerete. Rĩciria-inĩ rĩa gũtonya gĩthurano-inĩ o ta mũtugo magĩte tuothe, no rĩo thimani wa icoka gũkorwo ta ũrĩa maũmenyerete, magwĩte tuothe. Niĩ ndirĩ ndona kambĩini ta ya mwaka ũyũ. Indo menacio no harĩ o harĩa tũrũgamĩire. Gĩthũngũri tũtirĩ twakinya kambĩini hiũ ta ĩno ĩ gũkũ rĩu nĩ twetereire mũtongoria ũrĩa ũriuma ũriuma na igũrũ. Kĩamba ĩkoretwo na njumbe igana atano no othe erĩ makoretwo makĩrĩ o athuri ega na nĩ athuri akũrũ. Ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ndĩrona ndĩna tũbuĩ, nĩ tũkwenda kũgĩa na mũndũ mwĩthĩ ũngĩhota gwatuĩka nĩ ihenya rĩ, ahote gũteng'era ateng'erere maũndũ ma Kĩambaa amacokanĩrĩirie. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩragucĩrĩirie andũ anana arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka wondi-inĩ ithano cia Kĩambaa kuha makĩria ma aikia kura 95,000 mbĩtĩka ĩrurĩire gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ. John Njũgũna wa Wanjikũ wa kĩama kĩa UDA na Karĩri wa Njama wa kĩama kĩa Jubilee na ĩkĩrĩte itoka cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa nginyagia cia kaunti ya Kiambu. Tondũ wa mbere andũ a Kĩambaa nĩ andũ monete rĩu haraihu mũno na nĩ moĩ mũndũ ũrĩa marenda kũhe wĩra no. Ndagĩa na also the chance to help harĩa ndĩraigua nĩ batiĩ kũrũgama na gũcenjia politics and the leadership ya Kĩambaa na bũrũri witũ wa Kenya. Atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ andũ a mbere gũcagũra UDA, ona arĩa maratwĩra tũthure UDA marĩ Jubilee, koguo nĩ tũramũtũthakĩra. Ũguo marauga atĩ gĩtĩ gĩa Kĩambaa nĩ gĩa thirikari, gĩtingiuma thirikari-inĩ. Thirikari nũ? Nĩ mũkamonia na inyuĩ thirikari? Mũmonie kura nĩ cianyu? Rĩrĩa IEBC yahuhire biringi ya kwambĩrĩria kambĩini, norĩo kĩama kĩa UDA kĩambĩrĩirie gũthima ndia ya Kĩambaa, na rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩacokire gũtabania wamũrani na thutha-inĩ gĩkĩrugũria kambĩini ciakĩo, UDA yonekanaga ta ĩ makinya mbere nĩ tondũ wa kwambĩrĩria kambĩini o gatene, ĩndĩ nĩho mbĩtĩka yambĩrĩirie kwĩyũmba wega. Aikari a Kĩambaa na atongoria a Kĩambu nĩ mataũkĩirwo wega atĩ no to mbĩtĩka ya kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge yaya gũkorwo ĩrĩ na ũhoti wa gũcenjia ndama cia ũteti wa mwaka twerekeire, na mũthia-inĩ nĩ gaka kana ĩmomore iroto cia atongoria aingĩ makĩria arĩa matoboketie kĩo kĩao gĩothe mbĩtĩka-inĩ ĩno. Kũngĩtuĩka gũkũ Kĩambaa nĩ gũkahĩtana, Uhuru ndagacamba tondũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩarainũka kĩ mũciĩ. Andũ arĩa magũkorwo macambĩte nĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ, nĩ tũranyitana na nĩkĩo tũraikara tũkĩmũririkanagia, tondũ inyuĩ andũ a gũkũ Kĩambaa, inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu ũtheri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũtũtware mũtharaba-inĩ kana mũtũtware ikenero. Arĩa angĩ nĩ akũmwĩra ũi Ngai andũ aitũ mũtikandekie mũciniangushe, tondũ ũreciria ũhoro waku, ndũreciria ũhoro wa mũciari. Mũciari wĩna ciana itarathoma ũmũthĩ nĩ kwaga bithi, ndũrĩ na kĩoneki kĩa ũrĩa ciana icio igũthoma na ũrĩa anake na airĩtu aitũ mekuma matũũra-inĩ. Tarĩu he mũndũ ũrokire harĩa ndikana nĩ Kawanjikũ kana no arauga atĩrĩrĩ, nĩ egũthomithia anake, nĩ ekũmahingũrĩra kompiuta, nĩ ekũmeka atĩa, okay, nĩ ekũmekĩra maũndũ manene. No rĩu thĩna ũrĩa ũrokĩra nĩ rĩrĩ, tũtirametĩkia ona ithuĩ tondũ mahota gũtwĩra macoke mage gwĩka ũguo. Maũndũ nĩ twanjĩtie na nĩ mathiĩte wega mũno, na mbeũ njĩthĩ ndĩgakorwo ĩna kĩeha. Ndĩmere kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, mambe mone mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩka maũndũ nao mamenye nĩ niĩ njamba ya wĩra, nĩ niĩ ngũka tũrute wĩra nao tũrĩkie. Wote tuko na deni ya Ruto, tutarudisha mkono. Basi ile mkono itaonekana ni kumpatia Kawanjiku awe mbunge wa kwanza wa UDA. Athathaũri a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ka UDA na Jubilee na ndama cia mwaka wa 2022 nĩmo maũndũ marĩa mathamakĩte kambĩini-inĩ ici ihinda-inĩ iraya, na nĩ ũndũ ũroima aikari a Kĩambaa mweke wa gũtaũkĩrwo wega nĩ cioneki cia arĩa marenda gĩturwa. I've always been passionate about our agenda na nĩkĩ kĩu kĩratũma nyende kũrũgama gĩtĩ gĩtĩ kĩa mbunge ti tondũ ndĩ mwana wa single mother, ti tondũ ndĩ young, but because I have a passion na hena ũndũ ndĩrenda gwĩka Kĩambaa, because to me it's not about siasa icio ingĩ, nĩ ũhoro wa andũ a Kĩambaa. Mwenda gwĩkwo example, example ya kuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩerũ rĩ matahingũrĩte kwao kũrĩa rĩ marahingũra Kĩambaa nĩkĩ? Ũkĩhungura matũũra-inĩ ma Kĩambaa, mamwe ma mathĩna marĩa aikari matitikĩte kwa ihinda iraya nĩ barabara njũru, wagi wa thukuru cia kothi cia moko, wagi wa maĩ, ũhagũku wa ũgitĩri, wagi wa mawĩra na kwaga kũndũ kwa andũ ethĩ kũnorera iheo ciao. Ona angĩkorwo mawĩra mamwe ti ma mũmbunge, aikari a Kĩambaa mehokete atĩ nĩ gĩturwa kĩngĩhotithia mũndũ kũhanyũkia thabarĩ ya gwetha kĩhonia. No tũkene tũngĩona kĩ bara ici citũ ciagĩrĩte. We ũngĩigua atĩa? Ona we ũgũka kũnjerera rĩ, ũngĩigua atĩa? No thĩna mũnenanene nĩ ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ici na kanda, Kĩambaa nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa cihũthĩkaga kwa ũingĩ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ aingĩ moragĩtwo, makagurario na angĩ makahagũranĩrio mĩtũrĩre nĩ njohi cia ibango, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ makĩria atumia mangĩendwo ninwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Ũguo nĩ ũretĩkĩra kwĩna thĩna wa kũnyua na we wĩ ũmwe wa arĩa me thĩna-inĩ ũcio? Nĩ niĩ ndĩ thĩna-inĩ ũyũ. Na nĩ niĩ wa mbere nĩ ndĩ thĩna-inĩ wa mbere. No nyitei, reke ngwĩre, haha twĩna mathĩna maingĩ mũno, no nyitei, anake anini no nyitei. Na mũndũ anyua, mũndũ anyuaga nĩ kuga atĩ mũndũ anyuaga nĩ kwaga wĩra. Tondũ ndĩ wĩra-inĩ, ona ngorwo ndĩ wĩra wa mĩako ĩ, ningĩ aruta nginya kĩ, thaa 11 na stress no nyitei, ĩni. Kambĩini cia ciama iria citongoretie mbĩtĩka-inĩ ĩno cikoretwo cigĩtebebio nĩ makũmbĩ matiganĩte kĩama-inĩ kĩa UDA, mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria magĩkwĩrwo atĩ makoretwo magĩthimanĩra ũritũ wao mbĩtĩka-inĩ ĩno merekeirie maitho mao ihenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra Gema thũgũrĩ-inĩ ya ũteti mwahũ-inĩ wa mũnini wa president, ona gũtuĩka nĩ thitango manyũrũrĩtie makiuga atĩ me rũmwe kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũgeria kũiyũkia gĩturwa gĩa Kĩambaa. Kawanjikũ, Kawanjikũ, Kawanjikũ. Moses Kuria arĩ ona ũigũ wa ũhotani wa Juja, ũhotani wa Kĩambaa ũronekana ta ũngĩongerera ngoga ciake cia ũteti. Rigathĩ wa Gachagua nake ũrĩa warĩ DO wa Kĩambaa etĩkĩtio atĩ nĩ ũndũ wa ikĩro cia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, ũhotani ũngĩambararia na ũcangararie njata yake maitho-inĩ ma arĩa marenda gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president, no mũthondekere kĩũga gĩa ũteti kĩrĩa angĩhota kũhũthĩra kũng'ethanĩra na macira marĩa mamũgũmĩire. Nĩ hĩndĩ tũkũmenya kĩama kĩrĩa kĩraiguo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Outcome ya gĩthurano gĩa Kĩamba nĩ ĩkonania mwerekera kũrĩa Agĩkũyũ marorete. 2022 twĩna nganja na William Ruto tũkamũnengere kĩama gĩkĩ tũrathondeka nĩguo. Marathiĩ makiugaga atĩ ndĩramũtwara opposition. Ndĩramera ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo kĩ? Githĩ itiguo? Ithuĩ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria tondũ nĩ tũramenya thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩ ĩrĩkũ. Githĩ tũtiũĩ? No makũmbĩ marĩa me meri-inĩ ya Jubilee nĩmo maritaritũ, ona gũtuĩka ngavana wa Kiambu amahũthĩtie ta mathĩna manini o ta ma mwana akĩruta magego. O mũtongoria wa kĩama gĩkĩ aronekana agĩka kambĩini ciake, na ona gũtuĩka andũ marona tarĩ kĩonereria kĩa njatũkano iria cirĩ kĩama-inĩ, Ndagĩtarĩ James Nyoro atĩtĩrithĩte atĩ nĩ ũndũ ũrehetwo nĩ gũkorwo atĩ kĩama gĩtirĩ na mbica theru ya ithurano ta ici na ũrĩa ciagĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo. Hau nĩho na nĩ tũragĩthiĩ tũgĩthomaga. Rĩu as a result of that ũgagĩkorwo ũkona atĩ ĩyo nĩ mbara ĩrarũo, na ũrĩa mbara ĩyo ĩrarũo rĩ, nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũrwo, kwĩna andũ marahũra rĩera-inĩ, kwĩna andũ me haha gatagatĩ, kwĩna ground troops, Kwĩna angĩ you know, marakĩoya intelligence. Rĩu ũguo nĩguo ĩkoretwo. Tondũ niĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ngoretwo ndĩ andũ-inĩ, niĩ ndirenda gũka kũ, gũ prop up. Na nĩkĩo ũtonaga ngĩũrũra na ma MP a kĩama kana atongoria a kĩama. Tondũ kĩama already niĩ nĩ kĩnjĩtĩkĩtie, andũ a gũkũ nao nao nĩ manjĩtĩkĩtie mũno. Koguo ona maranjĩra we Karĩri Njama rĩ, ona tiga no ũrĩa tũrakwenda gũkuona rĩ, no tũkwĩre ũgoka mweri 15 tũkũhe wĩra. Mwĩtĩkĩre tũikare kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee. Gĩ kĩega kana gĩ kĩũru, tũmenyage nĩkĩo kĩ? Nĩkĩo gitũ. Githĩ tiguo? Na ona kĩronda kĩa mwene no gĩkĩmũnogagia. Githĩ tiguo? Tũikare Jubilee-inĩ, tũthure kĩama gitũ na tũthure Karĩri wa Njama. No thĩna ũngĩ ũgũmĩire kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩa kĩrebanga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Kwa mũhiano, kuga atĩ gĩkũnyitana na kĩama kĩa ODM na gĩcenjio marangi, marũri na kayũ gakĩo, Nyoro aroiga atĩ nĩ kaũndũ kanini ndereti-inĩ ya ũteti wa bũrũri, no nĩ ũndũ ũrathingithia kambĩini cia Jubilee, Kĩambaa na Mũgũga. Andũ arĩa mararia ũhoro wa manja ya Jubilee na kĩama kĩngĩ nĩ andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa Kĩambaa kĩũre. President witũ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarĩ aroiga atĩ kĩama gitũ nĩ kĩrathiĩ gĩkwenda gũtuĩka rebranded. Ndarĩ aroiga, na nĩwe chairman wa kĩama. Ũyũ ũngĩ ũroka kuga atĩ kĩama nĩ gĩkũribrandwo kana kĩama nĩ gĩgũtwarwo. President witũ ndarĩ aratwĩra twĩna mũgeni Mount Kenya. Twĩna mũgeni Mount Kenya agatwarwo hĩndĩ ĩna. Ici nĩ propaganda iria irarehwo nĩ andũ arĩa amwe marathondeka twĩ hamwe, no nĩ gũtũhũra maratũ. Inyuĩ andũ a Kĩambaa mũrenda kũnyitana na ODM. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gwethera Raila kura gũkũ Kĩambaa? Watu ambao nyumba imevunjika, kosti haiko, Western imeenda, kila mtu ametoka yuko UDA, nyinyi ndo munaenda huko jameni. Mamwĩre mũcine nyũmba yanyu, moe mabati magake yao, no mwĩtĩkĩre ũguo? Niĩ ndĩramũthaitha atĩrĩrĩ, nĩ mweri ikũmi na cigana? Mweri ikũmi na cigana? Tũkĩre tene nĩguo andũ aitũ tũthure Karĩri waũ, na kuma hau tũrangĩre kura citũ. Athathaũri a maũndũ ma ũteti magĩka mathabu mao thutha wa ũthuthuria maugĩte atĩ John Njũgũna wa Wanjikũ etĩkĩrĩkĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ, aingĩ ao marĩ a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 40, arĩa nĩo aingĩ, no mũthenya wa gĩthurano ti aingĩ metĩkagĩra kumĩra na angĩ ona mationaga bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Karĩri wa Njama arerĩkana atĩ aragucĩrĩria na mwena wake andũ a makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 40 arĩa maumĩraga kwa ũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, no ithurano-inĩ nini makoragwo na ũritũ wa gũtiganĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Twambe tũnengere Uhuru mũmbunge ũyũ tondũ ona UDA ndĩkĩrĩ na ambunge angĩ. Mwanake ũcio ti mũũru, no ithuĩ tũrenda mũthuri. Tũkokĩra tene gũkĩria andũ, tũkoya vuvuzela tũkĩrie andũ othe, tũhakikishe nĩ maumĩra na nĩ mavoti kwĩ Njũgũna wa Wanjikũ. Tũkorwo twĩ mwena ũrĩa wĩna resources, na mwena ũrĩa wĩna resources nĩ kĩama kĩa Jubilee. Ingĩenda UDA ĩthiĩ mbere tondũ nĩyo tũrona, na niĩ thomeire ũwakiri na gũtuĩka ndikĩonete wĩra. Mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na ũrĩa wendaga kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee Charles Mũnyui aroiga atĩ na thikũ cinyihĩire 7 mbere ya gĩthurano andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie gũtua matua mao na mũhotani nĩ ũrĩa ũgakorwo na ũhoti wa kũũria na kũiguithia arĩa maramũnyita mbaru magetĩkĩra kumĩra kumĩra mũthenya wa Aramithi. Nĩwe na andũ aku na kũmarĩria kinya mũthenya ũcio either mũndũ agĩtĩre wĩra kana akĩhoe rũtha kana gũthiĩ ũrĩa ũgũthiĩ, no make sure nĩ aimĩra na nĩ athiĩ na ahũra kura. Otherwise gũkora voter turnout nĩ yathiĩ thĩ mũno, na o ũrĩa voter turnout ĩrathiĩ mũno kũringana na andũ arĩa ũtagetete rĩ, ũgakora hau hagakĩgĩa na ũritũ. Koguo atumia a Kĩambaa ngũmũria na gĩtĩo, mũgokĩra tene, mũikie kura na mũcoke mĩciĩ tondũ tũtingĩenda maũndũ ma tear gas mamũkore. Wĩra wa kũgitĩra kura twĩna Rigathĩ wa Gachagua, twĩna Alice Wahome nĩ mũndũrũme mũtumia, na twĩna Kĩmani wa Icũng'wa. Kura cianyu nĩ tũkagitĩra. But we have given instructions to the police to ensure that the super agents don't disrupt the process and create chaos or move around with goons to disrupt this process, which is supposed to be a peaceful process. Andũ arĩa mokĩte gwetha mĩaramano mwena wa Kĩambaa maumĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri ta Ithũĩro na Nyanza marĩ na itemi rĩa mwanya gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Marĩ na ũritũ wa kura makĩria ma 8,000 na kĩama kĩa Jubilee gĩkiuga atĩ cirĩ mondo nĩ ũndũ wa ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩkĩrehe andũ arĩa gĩtĩkĩtie atĩ mararĩria ngoro ciao gĩkĩenda kura ici cikaihũria gĩkabũ kĩa rangi wa yellow. Sasa wenye wanawania hii kiti sasa wanastahili waelekeze sana sehemu yenye watu si wa sehemu hii, ile walikuja kufanya kazi, wenye wanafanya biashara waendelee sana kuomba kura hawa watu. Kura yenye mulipiga Juja, muliua Jubilee. Tunataka kura ya Kiambaa, tunataka tusike Jubilee. Mangĩarĩrio nĩ andũ nĩ maimagĩra na nĩ momagĩrĩria na makahũra kura na matiendaga ona kũmenya ũndũ ũngĩ moĩ nĩ marĩrio na njĩra ĩno na nĩ mũndũ wao nĩ ũyũ na magaikia kura na magacoka nyũmba. Kĩndũ kĩngĩ gĩkoretwo na kambĩini ici nĩ ũingĩ wa mbeca iria cikoretwo cikĩheanwo kũrĩ aikia a kura ĩmwe kwa ĩmwe, makĩria nĩ ciama cia UDA na Jubilee, ciĩranĩro cia kũhanyũkio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na kũmwe maabithaa a thirikari makonekana magĩtongoria kambĩini, ĩndĩ thayũ ũrĩa ũthamakĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe nĩguo aikari a Kĩambaa marorio ũgatũgĩrio mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Mũndehere mwanake ũyũ athiage bunge na kamwana kangĩ ka ndanga getagwo Ndegwa Njirũ athiage nako kũrĩa kĩrĩrĩmbĩ, tondũ niĩ ndirĩ wa rika rĩa kamwana kau. Mũrehe njũgũna ũyũ agakarange, nĩ mũkwenda agakarange, oke athiage kĩrĩrĩmbĩ na kamwana kau agakanie. Niĩ mandehere mũthuri wa rika rĩakwa. Niĩ mweri 18 na mweri 19 nĩ ngacoka kuo gũthiĩ kũrora barabara icio. Gũtekũmakania no ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ ageni aingĩ magakorwo mathiĩte, na nĩkĩo ndĩrera andũ a Kĩambaa ngamoria atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Kĩambaa rĩ, mweri 19 rĩ, wega wa welfare yanyu rĩ ĩgakorwo ĩha. Those who may be thinking about causing chaos or violence, there will be no room for them. Please, the people of Kiambaa, my appeal is come out in large numbers and elect a leader of your choice. The commission shall ensure that the process is done smoothly. Na mugetikira kumira kanini na kanene, mundu wothe wina kura yake ndakanamĩige nyũmba, na ũrĩa ũtarĩ ahoe Ngai tũgĩe na mũtongo. Ateti no makorwo maratuĩkanirie matũra matiganĩte makĩgeria kuha aikia a kura, no itua rĩa mũthia rĩgatuithanio nĩ andũ 95,000 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura Kĩambaa, na mũno makĩria arĩa magetĩkĩra kwĩyumĩria gũcuka mĩtĩ mũthenya wa Aramithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Banana, Kĩambaa, kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.